O rĩngĩ tũkamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tugaga rĩrĩa kĩmũrĩ gĩaikĩria na gũkũ gĩtigagwo gĩkĩmũrĩkĩte mũno makĩria. Na mũthenya ũmwe nĩ tũrĩ rekondi o hanini mũndũ ũrĩa kĩmũrĩ gĩikagĩria Behind the scene. Behind the scene. Ona Ndaigua nginya atĩ gũkĩrwo atĩ twĩna minji minji gũkũ. Ĩ, gũkũ. Chris no ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chris K. Haya, Auga atĩ Chris arageithio minji minji. Ũmũthĩ uga ndekwaria mũno nĩona twĩna minji studio. Karibu sana. Mwana wa kahĩ nĩ aragĩteithĩka. Twarĩria ũhoro wa ũciari na ũreri na tũgathiĩ na tũkarikĩra mũno. Twĩna Wanjirũ Njoroge, karibu sana. Thengiũ mũno Wanjirũ, nĩ ngo ararĩkirie university, ndiũĩ kana nĩ ũingĩrĩte wĩra. Bado. Bado. No nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kibicho nĩ arona ahota gũkua tha. Twĩna Mbũgua Mũmbi, asante sana. Thengiũ mũno, Nĩ ũndũ wa Njenga. gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ningĩ twĩna Beth Wahĩto, she's a single parent na watwĩra wĩ nyina wa kairĩtu. Wĩ nyina wa kairĩtu. Yes. Tũtanaikĩria tuma haha Ciro agũtũheaga ũhoro wa harĩa thukuru, daddy issues. Daddy issue. Daddy issues, na he kaũndũ ugire mũno atĩ airĩtu aingĩ thĩinĩ wa university maracaria sponsors, ti ũndũ wa gũkorwo atĩ hihi nĩ mbeca mũno, ta gũkorwo atĩ nĩ marenda ithe ndarĩ ho, koguo nĩ marenda mũndũrũme ũyũ wĩna Hena ũgima gap ũyũ. ĩyo Hena marenda. ithenya. Hena ithenya rĩu marenda rĩihũrio, na no rĩihũrio nĩ mũndũ wĩna mĩaka ta ya ithe kana mĩninani mĩingaingĩ hanini. Anake aya mũradate o gũkũ kambĩ ĩno rĩ, anake aya maroka ũkaigua atĩ tondũ mũirĩtu nĩ aramũtigire na monana mĩeri 3 mĩthiru, na mũirĩtu nĩ amwĩra we nĩekwenda gũconga na mbere, nĩamũcina nĩamũcinĩra thĩinĩ wa hostel. No ha tũgũcoka o harĩa mwanake ũyũ ndabundithirio ũrĩa mũthuri endaga, wendaga atĩa gwathiĩ ũũ rĩ, ũũ nĩguo mũndũ acũbagi maũndũ ta maya. Rĩu nĩwona mwatigire ũmenye family nĩyo the basic unit ya society. Marĩa mothe mũrona magĩkĩka rĩ, nĩmo mekĩkaga me mĩciĩ. No harĩa mĩciĩ ĩkoragwo ĩhithahithĩtwo, no ndogo yothe ya mĩciĩ rĩu yonekanaga gũkũ nja na ciana ici nini. Mũtũre mugaga airĩtu anini generation ĩno nĩ njũru, ti njũru, nĩ inyuĩ mũramĩthũkia, tondũ angĩkorwo ndũkũnyonia ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka rĩ, nguonio nĩ intaneti rĩ, mũrenda njĩke atĩa? Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũgĩthiĩte thukuru na ũkarĩkia, anake aya mũrirĩtaga nao atĩa, ciana cia arũme kana ciana cia anake? Nĩ kũringanaga, kwĩ arĩa ega na kwĩ arĩa oru. Kwĩ arĩa meciragia nĩ megũtũra mahũraga airĩtu. He, reke ndĩmwĩre. Roho nĩ aingĩra. Rĩu roho nĩ aingĩra. Aria. Nĩ aharũrũka. Toboa, toboa. Kwĩna ga culture gaka gakoragwo kuo ka airĩtu makadate na anake, makagĩa ndũgũ, makamuvi na ũrĩa ũkugĩte, magaikara hamwe. No ũrĩa gũkoragwo mĩciĩ nĩ gũkoragwo kambĩ. Haya. Mũirĩtu ũyũ nĩwe ararĩha nyũmba, nĩwe ũraheana irio, na no arĩgũthwo, nĩwe ũrahũra nginya nguo. Njugaga nĩ other way round. Ũramuvi nĩgetha. Haya. Nĩkĩ kĩragiria nĩ mũirĩtu rĩu wa move in kwa mwanake? Kana either way mathamĩra nyũmba ĩngĩ, maingĩra semester. Maingĩra semester makaingĩra makaingĩra hamwe. No wakora rĩmwe rĩ, airĩtu nĩo, mũirĩtu nĩwe ũrarĩha nyũmba, maũndũ maya mothe, na nĩ gũkora nginya anake angĩ rĩ, matirenda kũmenya kana wĩna sponsor kana ndũrĩ, tondũ wa rĩrĩ ũrakĩrĩha nyũmba nao magũthwo, tondũ nĩ mahũragwo na marĩhĩte nyũmba matingimwo, tondũ wa rĩrĩ ona mamu wanyu mũciĩ akĩrĩ gwĩkagwo. Nĩwona i No it's a whole ngũgũthia. cycle of Ndangĩaria. Ndũngĩaria, tondũ nĩguo wonaga atĩ ona nĩ ũgũkora mũndũ nĩ mũhũra, nĩ agũkwĩra nĩ ahũrwo, no amwĩra ndũthiĩ ũriboti kana ndwĩke ũũ, no ũrĩ ndekuga. Nĩkĩo kinya haro nginya mũndũ akoragwo mũkĩigua andũ nĩ moraganire. Tete nĩ hĩndĩ mambia haro. Aca. Ciambirie tene. Tene. Koguo tuge maya mothe maracokerera o mũciari, tondũ matironia andũ arĩa nini njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Matirathomithia ciana ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ maya nĩ matuĩkĩte nĩmo more important than ciana iria mwagĩire. Na he example ya rĩrĩ, mũndũ ũroka university, agoka campus mũthenya, agathoma, hwainĩ akainũka, na mũndũ ũrathoma thĩinĩ wa campus, hwainĩ agaikara handũ ka hostel akomborete na hau nja, kana araikara o thukuru. Tofauti ya ciana ici igĩrĩ hana atĩa? Ndigwĩciria nĩ gũkorwo na tofauti nene mũno. In fact, I think arĩa amwe maikaraga mũciĩ amwe nĩ ta makorwo me frustrated, tondũ wa rĩrĩ mũtirĩguithania na mamu wanyu, tugei we nĩwe wainũka rĩ, mamu wanyu ainũkire tene aikara thĩ, we uma kĩrathi woka gũthambia indo, woka kũhũra nguo, atĩ ona Sunday ndũngĩ na mathaa ma gũthiĩ na arata aku, nĩ ũtinde mũciĩ, kaũndũ kanini ũgetwo mũciĩ, kaũndũ kanini ũgetwo mũciĩ. Nĩkĩo onaga amwe nĩ ma prefer gũikara kĩ Gũikara thĩinĩ wa thukuru, tondũ ona rĩmwe nĩ hendaga mwana akinya mĩaka fulani rĩ, ũkamũ trust atĩ nĩ ndagũthomithia ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ngũhope nĩ ũgwĩka kĩrĩa kĩagĩrĩire. No nĩ ũkoraga rĩmwe aciari matira trust ciana, wenda gũikara na mwana mũnyitĩrĩire atĩ nginya amwe, nginya mũndũ tarĩu ndathomire Gĩthumo, niĩ ndathomire Gĩthumo, andũ nenda gũthiĩ kuo rĩ, nĩreirwo nĩ sawa gĩ gĩthiĩ, tondũ mamu witũ rĩ yani trust ndathiĩ kũu nĩ ngĩkora kwagĩrĩ. No no maugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu tondũ mũikaraga Juja, rĩu thiĩ JKUAT. Ona takona gũtina kothi ĩrĩa ndĩrenda, no ũrenda thiĩ JKUAT. Tondũ mũikaraga o hau. Reke ngũmonitage. Ĩĩ, akũmonitage nĩguo nginya ũkĩrutage wĩra nyũmba na nĩ andũ ũngĩgĩthiĩ, no ũkona atĩrĩrĩ, nona na ndathiĩ JKUAT, mwana no mwana. No mwana. No arĩũhĩga gũgũkĩra jeans thiaga ciagĩrĩte ũguo ũrĩa wehenanagia rĩ, ndikwaga kuona sponsor okorwo ndĩ nake. Ũguo Tondũ ũguo atĩ- nĩguo mũtugo wa kwĩra. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna discussion nginya 8 kana kĩrathi, ona temo tondũ Friday tokorwo na Friday ndikoragwo na kĩrathi, no nguma thiĩ ta ndathiĩ thuku ndikwaga gũthiĩ makwa. Nĩwona i koguo ona kũiga mwana hakuhĩ atĩ nĩguo ũtinde ũkĩmũmonitor rĩ, hatikoragwo na ngũrani nene. Hekwenda, like every other relationship, trust is an essential component ya nginya parent daughter kana parent children That's true. relationship. True. Na waga kũmũigua rĩ, nĩkĩo gũtinda akũhenagia. Koguo trust nĩ kĩndũ kĩa mbere. Very important. Kĩndũ kĩa mbere, he ũndũ ũroka haha, Beth, atĩ loving your show, aretwo Jane Festus, akauga nĩ favored, akauga, "Loving your show, Mike. Please talk about mother and son relationship because these mothers," akauga in brackets, "single mothers are messing up their sons' marriages." Kĩrĩa kĩratũma wĩigue akiuga ũguo ũhoro wa kũ mess up marriages, he kĩndũ gĩtagwo mommy's boy. True. Mommy's boy is so loved by the mother that the mother ndarenda matigane. Nĩ kĩbeti kĩrĩa ũkwarĩtie ũhoro. Rĩu nĩ kĩbeti kĩu, na niĩ kĩbeti gĩakwa ndĩ tayari gũkĩachiria mweri 6 Oktoba, gĩgĩkinyia mĩaka 10 na igana. Na ĩnana. Na ĩnana. Mimi tunaachana, ona ndagetwo kĩbeti rĩngĩ. Tondũ nĩ ũkĩhete mĩri. Tondũ ndĩkĩhete mĩri. Rĩu mommy's boy, even at 40, akoragwo e mommy's boy. Mũndũ ũmwe ũrenja ndemu. Ĩĩ, ona ahikanĩtie akoragwo e mommy's boy, na gũtirĩ mũtino ũngĩnyita ngero ta kũringana na mommy's boy. Margaret. Tondũ ona akũhikia, ona mwaima Nairobi mũthiĩ mũgaikare Rũirũ, mami no aramonita, mami nĩwe ũra call the shot kũu. Nĩwe arahũra thimũ kũũria Nĩwe kana ũra call the ranji shot. nĩ ĩruhĩte. Ũgĩrwo ũmũthĩ. Mami nĩoĩ boy yake kĩrĩa yendete. Erĩgĩte gũkũrugĩra ngima rĩ, nawe ũgakiuga ndwĩrĩgĩte kũruga. So rĩu mũndũrũme ũyũ ena mũciĩ wake, ena araheana family yake kĩndũ gĩtagwo divided attention, tondũ attention ĩkwĩ mami kwanja ĩrĩa nyingĩ na ĩrĩa ĩngĩ gũkũ. Remote. Anything kĩrĩa kĩrĩthiaga na mbere mũciĩ ũcio nĩ dictate ya mami, nĩ dictate ya mami, na mũtumia nĩ egũtuĩka very frustrated, very frustrated. Tũgũgĩka atĩa? Rĩu reke njũke haha, nĩ ithuĩ ongorwo mũtumia ũcio nĩ single mother, nĩ arere mwanake ũcio, na torĩa Shiro aigire, aigire niĩ ndingĩhota gũbundithia my son gũtuĩka mũthuri. So nĩ mũndũ ekaga atĩa? Ũgũthiĩ na hau ũgetha mentor. No ĩkorwo ya uncle, no ĩkorwo ĩ cousin yakwa, no ũmenyage mwana ũyũ wakwa maratwarana ikinya gwa ikinya, ũrĩa aranimonitĩra mwanake ũyũ wakwa kũmũ groom atuĩke kĩndũ gĩtagwo mũthuri, atige gũtuĩka mommy's boy, tondũ rĩu attachment ĩyo ya mommy's boy no ĩgathũkia kũrĩa kũngĩ rĩrĩa agathiĩ gwake. Mũico wa ũhoro. Mũico wa ũhoro, tondũ megũtũra ũguo na mami na mami na mami, atĩ ũkonaga mwanake ũyũ nĩ arora mũciĩ, agathiĩ kwa mami, agatiga gwake, agathiĩ kwa mami, na mami tamenya akamwamũkĩra. Ĩ, na akamwenda. No tũrĩ o hau rĩ, we wĩna kairĩtu gegwĩtwo Wambui, nĩ ũkendete mũno, nĩ mũthiĩte wega mũno, no macũngĩrĩro nĩ atĩ we nawe kahika, ndũgatĩraga kuo, mũrĩcemanagia na mũthuri wake korindo, ũyũ ena taurũ nake ũyũ. Reke ngwĩre, ĩyo nayo rĩ, nĩ ũrĩa ũkwenda. Ta rĩu niĩ no igua ndĩmwĩrire getagwo handbag, na ndakwĩra wega, mweri 6 Oktoba ĩgĩkinya, handbag nĩ wathira, tondũ mũirĩtu ũcio wakwa nĩ aneneha. Mũirĩtu ũcio wakwa akĩrĩkia form four, okoete ID, nĩ atuĩka citizen. Rĩu monitoring ĩno rĩ, no nona ndũgũ ĩno tight, nĩ athiĩ university kana nĩ agĩthiĩ college, nona nĩ tũkwambia gũtigana gũtigana. Ningĩ mũciari ũcio arĩ we niĩ rĩ, psychologically niĩ nĩ njũĩ Wambui personally, niĩ ndingĩenda agaikara ta niĩ, no nyende agĩe mũciĩ. Koguo already nĩ nyambĩtie kũmwachiria na kũmũhoera akagĩa mũthuri at the right time. Ndakanaikare kũmũhoera mũno ngiugaga na rĩtwa ndakanaikare mũno atonete mũthuri. Koguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga. Koguo nĩ njũĩ gũgĩkinya mahinda mau I'll give her freedom and her family. And I also stay tondũ ndingĩenda gũtuĩka niĩ wahĩtwo nĩ niĩ ndathiĩ gũthũkia nyũmba mũciĩ wa mwana wakwa. Na ũndũ ũcio werwo hau ũcio ũndũ ũraĩkĩka biũ every day. Ũyũ wa mothers na mommy's boy. No, it become too tight. Mommy's boy ĩno rĩ ĩrĩ ona nginya gũkũ kwĩna baba na mami rĩ. Baba atakĩrĩ kuo. Mwanake ũyũ enda kĩratũ nĩ mami. Mwanake ũyũ enda boxer nĩ mami. Nĩ mami. Mwanake ũyũ kĩrĩa arenda nĩ mami. Tondũ mũthee atũraga kũrĩa makuti. Mũthee atũraga kũrĩa makuti. No mĩhehu mĩhehu. Mĩhehu mĩhehu. Na nĩ ũrĩa tũrega kuga atĩrĩrĩ kĩrori irori ici cigucagia tirera. Turera ĩgucagio nĩ kĩrori nĩ kĩongo. Kĩongo kĩngĩremwo nĩ ũigĩrĩrĩki wakĩo turera gũtirĩ ũndũ mũnene ĩngĩka. Tondũ hinya wa gũthiĩ na mbere, hinya wa movement, hinya wa kuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire no kĩongo gĩkoragwo na hinya. Na koguo mĩciĩ mĩingĩ rĩ, na njuge ũũ tondũ ngwĩciria the biggest challenge ona mĩciĩ ĩrĩa ĩna mũthuri na mũtumia, na nĩtugire ti mĩciĩ yothe, kwĩna mĩciĩ athuri mahana araika nĩ moĩ ũigĩrĩrĩki wao. Koguo kĩndũ kĩmwe thĩna ũmwe twĩnaguo mũnene mũno rĩ nĩ niĩ mũthuri kwaga kwĩmenya na kũmenya ũigĩrĩrĩki wakwa. I'll give you an example. Njenga nĩ njũgĩ kari kĩrĩa gĩaku gĩthĩĩ nĩ ũtwarithagia. Ndũgĩkĩgweta no nĩ ndĩkĩũĩ ndahota kũgweta andũ mecirie atĩrĩrĩ nĩkĩ nĩ Ngai nĩ Ngai. No, we thank God. No rĩu ngwendaga kũheana example. Njenga nĩ tuge wĩna kaka bro box. Nake njuge kwa mũhiano nĩ tuge wĩna Range Rover Sport. Bro box na Range Rover. Na harĩa haku rĩ hena garage. Na garage ĩno rĩ ĩngĩganĩra o ngari ĩmwe. Ĩngĩganĩra o ngari ĩno ĩmwe. Itingĩiganĩra cierĩ. Nĩ ngari ĩrĩkũ ũngĩhe priority ĩrare thĩinĩ wa garage na ĩhingĩrwo kabe ĩno ĩngĩ ĩrare nja? Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩrara? Range Rover Sport. Give it to them. Give it, I mean, without any Range Rover. Tondũ rĩrĩ ĩna value, ĩna magegania, nĩ kĩndũ kĩa bata. Ona inaigua mũndũ akiuga ni ngari ĩno ndiendaga ĩthambio ĩtarĩ hakuhĩ. One, ndĩgathambio na thabuni ũrĩa ũtagĩrĩire. Two, ndĩgathambio na maĩ ma maria, maĩ marĩa matagĩrĩire. Ithe nduonaga kwanja ũrĩa athuri ngari gakari ona ũgatĩka gĩake ũngĩra mũtumia. Nginya kuga atĩrĩrĩ thĩna ũmwe ũratũria ithuĩ thĩinĩ wa ũreri rĩ, Njenga rĩ, thĩinĩ wa ũreri na Shiro no aconfirm rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo misplaced priorities. Ngari ĩrĩa ya bata mũno thĩinĩ wa ũtũũro wĩtagwo mũciari. Ngari ĩrĩa ya bata mũno na nĩguo ciana iratwĩra noyo ngari ĩrĩa Ngai agakũria ĩha, na nĩyo ngari ĩrĩa tu Ngai endaga kũmenya o mũthenya o mũthenya ĩthambirio atĩa, ĩthambirio na thabuni ũrĩkũ, ĩthambirio na maĩ marĩkũ, na ĩrairĩha nĩ kĩndũ gĩtagwo family kana mwana. Kana mwana. No Njenga witũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo misplaced priorities. Tũratuĩka mabillionaire, tũgatuĩka globetrotters. Mweri ũmwe ũthiaga mabũrũri maita ta mana matano. Mweri ũmwe wĩ America wĩ kũna wĩ kũna. No mwana waku ta kĩũria kĩroririo na ndĩrarĩria na gĩtĩo ũmũtigĩire house girl. Nĩwonire kanyamũ ke WhatsApp karoiga atĩrĩrĩ baba ATM yaku ndũngĩhe house girl, ATM ndũngĩmũhe, cabi cia ngari ndũmũheaga, nĩ cia ATM ici cia ngari nĩ tondũ ndũmwĩtĩkĩtie. Ona cia bedroom, ona cia bedroom ndũmũneaga nĩ tondũ ndũmwĩtĩkĩ. How come niĩ mwana waku nĩ ũmũndigagĩra nginya mĩeri ĩgathiĩ ũkamũtiga ũkatigĩra ũyũ ũtehokete ndũngĩmũne ATM rĩ, ndũngĩmũne PIN number rĩ, ndũngĩmũne cabi cia bedroom rĩ, ndũngĩmũne cabi cia ngari rĩ, ndũmwĩhokete rĩ. How come niĩ mwana waku nĩ ũndigaga kũrĩ we? Misplaced priorities. Na reke ngwĩre Njenga witũ na nĩ ũyũ ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũrĩria nĩ tondũ na gĩtĩo kĩnene tũraingĩria wheelbarrow garage. Wheelbarrow nĩyo ĩrarara garage na ĩkandĩkĩrwo watchman, no Range Rover ĩrarara mũkĩra wa bara. Range Rover ĩrarara mũkĩra wa bara, no wheelbarrow ĩkũ? Misplaced priorities. Atĩ biashara yakwa sijui kanitha. Kanitha wa mbere Shiru nĩ atwĩra The nuclear of the nation, kanitha wa mbere nĩ family. Njenga nĩ kabandire gũthiĩ kanitha na mwana wakwa nĩ ndamwe nĩ kabandire kanitha no he mwana wakwa kiugo Sunday ũgĩkwagĩrĩire kũrĩ we. Nĩ kabandire kanitha ndĩ mũtumia na mbethie haha. Nĩ kabandire the first pastor mũhunjia wa mbere mũthĩnjĩri Ngai wa mbere thĩinĩ wa family ti ũrĩa ũkoraga kanitha, ti my priest, ti my bishop. Mũthĩnjĩri wa mbere kũrĩ mũtumia nĩ mũthuri wake. Tondũ gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte na gũtirĩ kanitha ĩkĩrĩte mũciĩ. Ũrĩ wona mũtumia ta ũyũ wĩtagwo Bethi wa Hĩto witũ akĩgĩa mwana agatwarwo kanitha akamũgĩre kanitha. Mwana ũcio mbere nĩ amũgĩrĩire mũciĩ. The conception was at home. Altari arĩ mũciĩ. Gũtirĩ altari ĩngĩ ĩkoragwo na igongona rĩa gũ create life. Gũtirĩ na altari ĩngĩ ĩkoragwo na igongona rĩa kũrehe ũtũũro mwerũ tiga mũciĩ. Gũtirĩ kanitha ũkĩrĩte. Ũguo rĩrĩa mũtumia ekũriganĩrwo nĩ mũthuriwe agathiĩ kanitha kũ prepare pastor na mũthuri ndanyuĩte cai ũcio nĩ aroraga igongona rĩa Ngai. Very very come in. I want to come in. Ndĩrenda gũtonya nĩ rĩrĩ. Nĩ twerwo ũhoro wa misplaced priorities. Ke tuge atĩrĩrĩ no kũrigwo gũgũtũma. It's true. Tondũ ũngĩkorwo ũprioritizete maũndũ maku wega ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, wĩna time ya family. It is true. Wĩna time ya ciana, wĩna time ya mũthuri, wĩna time ya nyũmba yaku, na wĩna time ya nyũmba yaku. Na nĩguo kanitha wambagia mũciĩ. Tondũ ona Saitani akĩtua ku attack, atakaga family. The way he is doing it right now in our country. Atakaga family. Family yabunjĩkanga yatarũkanga. The church is out. It is true. It is out. No nĩ ndĩrenda tũke atĩ tũtige gũtonya mũno kanitha. Kanitha nĩ njega. In fact, haha tũkinyĩte njega. We na niĩ na arĩa othe marona na arĩa othe twĩ thĩ ĩno ya Ngai. Tũkinyĩtio nĩ Ngai. Koguo Ngai no kanitha tiyo Ngai. No kanitha rĩ ndaiga andũ mebange. Mabange time. Time management. Atĩ time ĩno nĩ yakwa. Time ĩno nĩ ya mwana wakwa, time ĩno nĩ ya mũthuri wakwa, time ĩno nĩ ya nyũmba yakwa. Tondũ na nyũmba nĩ ĩrenda attention. Nyũmba yo nyene nĩ ĩrenda attention ya mũtumia. And then from there thiĩ kanitha wĩbangĩte. Koguo andũ arĩa maratiga athuri na ciana na nyũmba magathiĩ kanitha, andũ acio nĩ kũremwo mararemwo nĩ kũmanage time yao na makaremwo nĩ kũ-prioritize maũndũ No mao. time ĩno rĩ, ona prioritization ĩno nĩ tũkĩaragia ũhoro wayo, if there is anything word of English like that, atĩ angĩkorwo we wĩ mũtumia nĩ ũtigire mũthuri waku cati hũre bathi, ciana iraheo breakfast nĩ mũirĩtu wa wĩra, ũcoke ũthiĩ kanitha ũgetage mũndũ ũngĩ mam na kwanja mam na kĩrathimo ũngĩinũkia mũciĩ ũcio. Tondũ twĩragwo twambĩrĩrie Jerusalem, tũthiĩ Judea, tũthiĩ Samaria. Jerusalem nĩ mũciĩ gwaku nyũmba na mũthuri waku na ciana ciaku, kana gwakwa na wambũi wakwa. From there rĩu thiĩ Judea. Judea rĩu nĩwathiĩ kanitha na Samaria nĩndathiĩ fellowship ĩrĩa thiaga hwainĩ ngwatanĩro ithiĩ thia district. No reke ngĩkwĩre wa prioritize kanitha na district na kwaya tani tondũ niĩ nĩ nyinaga kwaya. No ahana tondũ Tũinĩra karwĩmbo kamwe tũtanauma haha. Nde wambũi angĩinĩte haha, nde wambũi na mũthuri wakwa ũguo ndĩ nake, mũciĩ ũcio ndũrũgama. Gũtirĩ baida ona ĩmwe kanitha ĩyo ĩkũndehera. Actually nĩ gũte yanderera mũciĩ. No ti kanitha yanderera. Nĩ niĩ ndaremwo nĩ kwĩbanga. Niĩ ndaremwo nĩ kwĩbanga. Kaũndũ ga kũhĩtũka ũguo waigua to gũikĩrĩria. No gakiuma ga kanitha. Koguo ko no nyingĩrie kaũndũ kangĩ thĩiniĩ. He kaũndũ kangĩ njokete gũkorwo ngĩona ka mũciari kwenda mwana wake a fulfill dreams ciake. Nĩwona ĩ? Wendaga gũtuĩka lawyer, ndwatuĩkire. No rĩu mwana waku nĩahĩtũka rĩ, egũtuĩka kĩrĩa ũrenda. What you never became. What you never became is what you want your child to become. Na nĩ harehe rift nene mũno, nĩ kona nginya ciana imwe rĩ, cirarĩkia nginya university tondũ wake thire gwĩka kĩndũ kĩrĩa itarendaga. Ona digiri ĩno rĩ, nĩ ya baba kana nĩ ya mami. Hau nĩ kaũndũ kamwe aciari mekwenda mambe matigane nako. Reke mwana atuĩke kĩrĩa arenda. We maica maku harĩa makũremeire ũkĩoera rĩ, reke aikare make ũrĩa arenda, no support ũguo arenda. Onakorwo niĩ ndĩrenda gũthiĩ university, onakorwo ndahĩtũka ndĩrenda gũthiĩ acting school kana kĩndũ kĩngĩ, reke mwana eke ũrĩa arenda. The only thing you have to do nĩ kũmũ-guide na the general principles of life na gũ-provide ta mũciari. Kau hangĩreke mwana eke ũrĩa arenda, no ti gũcinda ũkĩra mwana no mũhaka ũtuĩke ndagĩtarĩ, no mũhaka atuĩke lawyer, andũ mekuga atĩa waga gũtuĩka gĩkĩ, waga gwĩka ũũ, nginya gwatuĩke atĩ thikũ ici mĩciĩ rĩ nĩ about society. Nyina ang'ania kuga atĩa na mwana wake law school, onawe thiĩ kuo Thoma watho. Thoma watho nĩguo tũiganane na andũ, nĩguo nona maũndũ maya macokete gũtũkorwo hoi mũgekĩra ciana pressure citarĩ nginya cianyu hakinyĩte handũ ĩ. By the way, hena report ĩngĩ ya World Bank yugĩte internationally Kenya nĩyo ĩna youth a Kenya nĩyo mena issues nyingĩ mũno mental, our mental health. Internationally? Yes. When you compare to the international counterparts, Kenyans have Kenyan youth wako na mental issues mingi. Nĩo mahana mena mathĩna maingĩ mena mũno ma mathĩna meciria maingĩ, maramakia thĩinĩ wa the meciria. Depression meciria na menya andũ aya bado matiugaga maũndũ maya mothe. Aca, tũtiugaga. Na ngĩcokia kĩũria gĩaku kĩa ũrĩa andũ maroraga na thukuru thikũ ici rĩ, niĩ ndigwĩciria mũndũ wĩna hakiri ciake ciothe rĩ no eke maũndũ mamwe tũrona andũ Aca, mekaga. Aca. Tiguo nĩ haroka nĩ rĩ nĩ mental issues, no culture itũ rĩ twĩra ta Kenya rĩ maũndũ maya tũtiaragĩrĩria tondũ maũndũ ma hakiri rĩ. Nĩ ta rĩu rĩ ũtwĩrire we na maitũ wanyu mwĩ ndũgũ mũno. Mũno. Koguo nĩ mũikaraga thĩ mũkaria? Mũno. Na mwaria mũkwaria maũndũ marĩkũ? Ta rĩu nĩ ũkũmwĩra he kahũni fulani karakũmĩaria? Ah, ona arata akwa no mauge ma manjũragia kana mami witũ na mami witũ kana nĩ sister yakwa nĩ arĩ raini ĩrĩa ndĩ mamu wanyu haha he ũrĩa gĩgwĩka, no rĩmwe na he maũndũ mamwe ũtangĩtinda ũkĩra andũ, no mamu wanyu wamwĩra rĩ nĩ egũkwĩra kaũndũ encouraging kana akwĩre mamu wanyu akwendagĩra ma, koguo nĩ egũkwĩra ma. No hena aciari ũngĩmera rĩ ũmbaga gũcigua na neighbor, ũgacigua na tata wanyu ndanakwĩra atĩrĩrĩ ũũ ti wega kana ũũ nĩ ũru, no ũmbaga ũgacigua na andũ angĩ ndũkamwĩra. Wona maũndũ marĩa akona rĩ wiguage mũcene mburoti ng'ima ndũkamwĩra. Ũge cage. Ũkehingira, koguo ndũkwaria maũndũ maya mothe maga pile up, eventually rĩ wĩna depression. The next thing you know, mũndũ nĩ areyũragire. Mũtinde mũragia atĩrĩrĩ marawagana nĩkĩ, mũndũ wĩna hakiri njega no eyũrage kana eke maũndũ maya mothe? It gets to a point mũndũ akeagĩra nginya bata, maica matira make sense, ndũrĩ na mũndũ wa kwaria nake. Tondũ mũciari ũyũ ndarĩ ho. Ndarĩ ho, na neho rĩ no kũ make no inegene, ndũngĩmwĩra ũndũ. Njengani ũrĩa ndĩraigua Shiro akiuga na nĩ ũndũ wa bata mũno rĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo mĩciĩ rĩ, number one, Shiro no etĩkĩre na Beth nĩ kwaga communication, kwaranĩria na tĩtũ tũtiraranĩria, tukaga kĩndũ gĩtagwo a structured way of communication. Let me give you an example. Njenga tũraruta wĩra makambuni-inĩ ta Royal Media, na we wĩ mũira atĩ mĩcemanio ĩrĩa mũkoragwo nayo gũkũ ya kũbanga maũ, mĩcemanio ĩrĩa mũkoragwo nayo nĩ mĩingĩ, na mĩcemanio ĩkoragwo na agenda nĩgetha rĩrĩ mwaranĩrie mũhote gũkinyĩra harĩa mũrenda gũki. Na ta rĩu Njenga witũ, ona kaũndũ kangĩthiĩ ũru nĩ tuge nĩ mũrũrio atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũcemanio githĩ tũtiraugire nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩraga thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ structured way of communication. Gwatuĩka atĩ ta ũrĩa Shiro aratwĩra, niĩ baba kana mami arĩnjikĩrio kiugo rĩrĩa njĩkire kaũndũ, no rĩrĩa gũtarĩ na kaũndũ rĩ, there is no plan toguo twerwo nĩ wahĩto. I'll give you an example. Na niĩ na ndikwenda kwĩgatha, niĩ nĩ ndathire training ya andũ metagwo marriage encounter. It conductagwo nĩ the Catholic Church na nĩ open to everybody. Nĩ nyonaga nginya ithiramu rĩgĩũka marriage encounter, Marriage. Ũhoro wa kũiga mĩciĩ, that I can tell you, marriage encounter. Na niĩ rĩrĩa ndathire ndathomire maũndũ maingĩ, no he maũndũ merĩ Njenga witũ ndathomire macenjirie family yakwa. Na ngĩthiĩ marriage encounter, mwana wakwa wa mbere arĩ class 6, tukĩrutwo ũhoro wa kũgĩaga na mĩcemanio thĩinĩ wa mũciĩ ya kwaranĩria, mĩcemanio scheduled. Njega nĩ ngũkwĩra ma atĩ niĩ thutha wa gũthiĩ through marriage encounter, ndagũrire tondũ ĩthiagwo nĩ couple, we na mũtumia, ĩĩ mũthiaga inyuerĩ. Ndagũrire ibuku rĩa minutes, mũndũ ũrĩa mwandĩkaga minutes thĩinĩ wa kambuni. Ngĩgũra ibuku rĩa family rĩa minutes na tũgĩikara na tũkĩdecide nĩ tũrĩkoragwo na mũcemanio wa family once every month, the first Sunday of every month. Tukianjia kũgĩa na mĩcemanio, na thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo tũkagĩa na the chairman of the meeting in rotation. Ndachia mwe kiumia gĩkĩ ndatongoria, my wife kiumia kĩu kĩngĩ, our son, believe you me, nginya house help. Inyuothe mwĩ mũcemanio ũyũ? Ndakwĩra ma ithuothe ndakwĩra ma twĩ mũcemanio ũcio. Na korwo nĩ ngũririkanĩte nĩ njũkĩra ibuku rĩu. Njenga ndirĩ ndona gũcenjia kũrĩa kwanacenjio mũciĩ wakwa. Tondũ hau nĩho mwana witũ aratwĩra atĩrĩrĩ, na rĩngĩ ndũrĩ weciria ũguo, dadi thurarĩ yakwa ya thĩinĩ nĩ ndarũku na ndũrĩ ũrona, ndirĩ na kĩratũ, dadi kairĩtu karanjĩraga ndakwĩra ma. Tũrĩ kũririkana mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ kũvisit, tũtuĩte nĩ tũkũvisit cũcũ witũ gĩcagi, na tũraririe hwaĩ Saturday, tũraigua rũciũ Sunday tũgathiĩ gĩcagi. Hingua maica nĩ arĩ kĩndũ class 6, all of a sudden kĩroko akiuga ndegũthiĩ na ithuĩ. Tũmũria hau kanitha tũrangirire, yeah, this is a rebellion. Twamũthingata agĩtwĩra atĩrĩrĩ, he ciana tũthakaga nacio gũkũ estate iratwĩrire atĩrĩrĩ, gũtinda ũrũmĩrĩire aciari aku nĩ ũri nĩ ũrimũ. You see, peer pressure. It is no peer pressure. Nĩ class six. Nĩ wanyita class 6. Maũndũ macio tũkĩhota kũma address angĩkorwo nĩ tũgĩaga mĩcemanio ya makambuni na biacara citũ rĩ, tũraga kũgĩa mĩcemanio ya kambuni ĩrĩa ya bata mũno mũno thĩinĩ wa thĩ, nĩkĩ ĩtagwo family. Number 2, Royal Media ĩkinyĩte harĩa ĩkinyĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, na nĩ ũyũ ũguo, blueprint, vision, mission, strategic plan. Atĩ nĩ kũĩkaine. Nĩ kũĩkaine Royal Media nĩ ũĩ mĩaka ĩngĩ 5 kana 10 ĩgũthira tũgakorwo hana. Na for sure ũrĩa ndege yugaga tuma Nairobi twathiĩ Mombatha tũkũthiĩ ndagĩka 45 na manama gũtangĩgĩa mũtino ndagĩka 45 mwĩkũ Mwĩkuo. Rĩu ithuĩ rĩ, angĩkorwo mũciĩ waku ndũrĩ vision, angĩkorwo mũciĩ waku ndũrĩ na mission, angĩkorwo mũciĩ waku Shiro, mũciĩ witũ Shiro ndũrĩ na core values, na core value nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩtugo ĩgiĩ mĩikarĩre itũ, kĩonereria mwana nĩkĩo arora, tondũ mwana aracererwo ka thaa 7 thaa 5 cia ũtukũ rĩ, nĩ kĩboko, no nderirwo atĩrĩrĩ, ũkaga tene nĩ ũndũ wa itũmi nene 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 nene. Koguo rĩ, mwana ũcio ndarona benefit yake ya gũka tene. Wanyita, no korwo no tũmwarĩrie o ta ũrĩa tweragwo nja kwĩ hiti ũingĩre tene, mwana ũcio nĩekuona atĩrĩrĩ, nĩ ũtũũro wake areka atĩa. No rĩu we are reactive parents, reactive nĩ mwanehia, nĩ mwanehia na kũ prejudge, na therefore harĩa hatarĩ na watho tũgũtũra na judgment, na nĩ hekwaga kĩndũ Shiro agwetire kĩa bata mũno, trust, kwaga kwĩhokeka. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ta nyina wa mwana ndirĩ mwĩhokeku rĩ, ona baby mũtie mom's baby, mom's boy, ona hikania rĩ, I don't trust, no hote gwĩkĩra kĩ maũndũ, ndira trust, no hote gwĩkĩra maũndũ. Ũguo no ũrĩthiaga Ũguo no ũrĩngetagia na no ũrĩhũraga thimũ, no ũrĩhũraga thimũ. Na that is one, so the challenge ndĩrenda kwĩra aciari nĩ atĩrĩrĩ, number 1, prioritize, umenye gũtirĩ kambuni ya magegania gũkĩra family, na iweke kipaumbele mathaa marĩa magĩrĩire, mahinda marĩa magĩrĩire. It is not just enough to be present, be present and useful. Yes. Be present and useful. Present and useful. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ ndĩrona mũtwandĩkĩire mũno Bridget akauga, my son is in class 8 and I refuse to take him to boarding school until he goes to high school. It's funny, I'm one of those who celebrated 2 months December holiday because I realized how I treat or relate to my kids will determine how they grow up. Thanks. Congratulations. Asante sana. Zachary Maina akauga, Mike geithia geithĩka na ũgeithie panel ĩyo, na marũa macio nĩ ma biũ, no ndinaigua ciana icio ũkiuga nĩ ciaregire gũtwaragwo kanitha tondũ aciari aingĩ ũrigagwo ciendaga ũrigagwo aciari aingĩ ũrigagwo ciendaga mwana akoimĩra kũ angĩkorwo ono biacara tu, akauga atĩ no na angĩ no njohi, no gũtirĩ kanitha, ndũrĩtwara mwana kanitha. Akauga nĩ akenetio mũno nĩ ũhoro ũcio. Lucy Patrice, hello Mike, say hi to the panelists. A nice topic. It's good for your parents to build the bond between them and their children. It's good to stay close to your children so that you can watch them yourself and not give up on their responsibility to teachers. MCA Korea, Kuma Korea Pipeline, Koga Morning Kimori team, Urari no agire mwerekero na niguo kihumo kia mathina maria twĩ namo. Nake Rosalind wa Wachira kauga, hi Mike, kuma Endarasha mitero tuko locked. Kauga urari no agire mwerekero biũ, aciari nĩ matuĩkire busy biũ, ciana ikiriganira. I would like to comment when we come back. When we come back. Twacoka haha rĩ, nĩtũkwarĩria tondũ ona Kagenyi Malimani nĩaratwĩrorere kũrĩa Caragita. Nĩ mũhũri biacara mũno mũno. Na Beth no ageithio mũno, nĩ mũndũ ũrauga mumĩte kũndũ kũmwe. Akauga Njenga ngeithĩria Beth nĩ wa gwitũ kwa Michael raini, nĩndakena nĩ kuona itũra ritũ nĩ represented na Very tũkwĩra good. atĩ wĩ smart. Thank you. Atĩ hau ti gũte. Ĩ hau ti gũte ĩndĩ githĩ ciugire raini kuma kĩambĩrĩria, e raini biũ, e raini biũ. Nĩtabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wa ũciari na ũreri, na tũgathiĩ tũkĩũranagia atĩrĩrĩ, ciana, maũndũ marĩa tũrona ciana citũ igĩka rĩ, ĩ hihi kwaga gũkorwo atĩ ithuĩ twĩ ta aciari nĩ ithuĩ twarekirie handũ raini o kuma kĩambĩrĩria, nĩkĩo ciana citũ ithiĩte ũrĩa irathiĩ? Tũikĩrie, tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.